Na usikae mbali sana na mimi, ukae hapo karibu. Ndamũria ũrĩa angĩenda gwĩka, noiga angĩenda kũgĩa na laptop athomithagie njamba njĩthĩ ũhoro wa ũcori, na uga tũngĩmũnengera ngiri 50 nĩ ekũhota kũrĩkia wĩra ũcio. Koguo nĩ ngũtũma Waiganjo. Nĩ ndĩ foundation ĩtagwo Sabina Chege Foundation, so through Sabina Chege Foundation tũgũkũhe 50,000 ũgũre laptop ĩyo ũrenda. Thank you. Na ũhote Tumuhurei gũtrain makofi more young mega. people. Asante sana. Asante. Ngugĩte ndĩna laptop, I will, nĩ projector nĩ ũkũgũra na Yeah. mbeca icio. Ona mbica ĩyo yaku I draw, njoraga on video ndekondete, koguo ciana iria ci CBC aciari nĩ ngũmũteithĩrĩria hau. Kĩrĩa mũrĩkaga no gũthiĩ YouTube yakwa, nderona nĩ ndĩhotaga kũ edit video icio na mũgaciona. Ũngĩkenda kuona ũrĩa mbica ĩno yake ya mũcorire, ndamĩramĩcorire nginya ĩkinye hau, nĩ ũkũmĩona, ona ya Paul Waiganjo na ingĩ nyingĩ. Ngai amũrathime. Aya, mpigie makofi mazuri. Andũ aitũ mũrĩega? Ah, ngeithiei wega. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũmũkumie Yesu Kristo. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Gũkũ nĩ kuo rũriĩ? Andũ a rũriĩ mwĩ gũkũ? Kaĩ inyuĩ mũtirĩ itherũ ĩ? Andũ a rũriĩ kwĩ kaũndũ mwatwĩkanirie na nyingĩ hĩndĩ tuokire. Hey, no Ngai, kwĩragwo Ngai gũtirĩ thome kĩ? Nake Ngai mwene hinya wothe, ona wona Ngai ndariganĩirwo. Ngai wa nyingĩ nake nĩokire, nĩguo. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho gwĩ Paul Waiganjo. Paul Waiganjo nĩ mũrata wakwa, nĩ my brother, nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa ngwatanĩro, tũcemanagia tũkainĩra Ngai, ĩtagwo Concerned Brethren, na nĩguonete amwe part of the members. Kindly be upstanding na mũkuhĩrĩrie haha. Twĩna Reverend Warũĩ na mũtumia wake Liz, onake nĩ wa Concerned, na toguo mũigua Liz arĩ PA wakwa, na rĩu nĩ mũheshimiwa wakwa kũrĩa gwitũ gĩcagi, na nĩ tũcemanagia Monday ya kerĩ na ya kana o mweri, tũgacemania tũgathathaia Ngai tu, tũkaina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na tũkahoya hamwe. Koguo nĩ ndĩĩte mũno Paul Waiganjo ta my brother, na rĩrĩa anjĩrire ũrĩa oka gũkũ na ũrĩa ona na kaũndũ karĩa ekĩte, akĩnjĩra no ende tũke tũhingũre nyũmba, na niĩ ngĩkuga tondũ ndĩ maitũ ndingĩaga o kaũndũ. Ndĩramwĩra acarie tũmarĩrĩ na tũma mattress ũguo na tũmĩrĩngĩti, nĩguo nyũmba yaingĩrwo ĩkorwo ĩna marĩrĩ na mĩrĩngĩti na mattresses. Ithe ti wega ũguo? Na ũmũthĩ twatinda thabarĩ nene, tondũ he mũthuri wĩtagwo Kĩng'ori warĩ mũnene wa borithi, tuma kũmũthika kũrĩa Nyĩrĩ, twauma twacoka guoka kwa mũrata witũ gwĩtwo Kĩmunya kũrĩa Kĩbĩbĩri, nĩ mũĩ nake nĩ erĩga nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake, na nĩkuo twagera na twacererwo. Koguo mũtuohere mũno nĩ gũcererwo, tuma na wendo wa gũka tũikare hamwe, tũhoe hamwe na tũine hamwe. Ithuĩ mũtiguaga twendete kũina. Na Liz atuĩka mheshimiwa, ndacaria PA wakwa, ndoire mũirĩtu wa gũkũ kwanyu, ũyũ nĩ wa harĩa, nĩ wa Karaũ, nĩ neighbor wa Kamũce. Hanyu hetagwo atĩa? KU, etagwo Biriha Nyawĩra wa Kamũhĩa, na nĩwe PA wakwa rĩu kũrĩa mbunge. Koguo no njoete mwana wanyu nake ngakĩmũhe wĩra. Na nĩ njoketie ngatho mũno, nĩ ndarĩhwo nĩ arata akwa erĩ. Mũthuri ũcio mũrona hau ũhana mũthũngũ nĩ Mũnigeria. Mwamuona? Nĩ mũrata wakwa. Wewe, please stand up and wave like this. I'm just introducing you. Nĩ mwamuona ũcio? Nĩ Mũnigeria. Na ndĩramwĩrire ũkĩone gũkũ ũrĩa gũikarĩte, nĩguo tũngĩkĩona kaũndũ ona tũngĩteithia anake aitũ, kana kaũndũ tũngĩteithĩrĩria itũũra. Ndĩmwĩre ũhoro wa Waiganjo, ithe ndakamenya nũ. Na njoke ndĩmũhe ngeithi ingĩ cia mwanya kuma kũrĩ mheshimiwa wanyu wa gũkũ, mheshimiwa wa Karaũ, nĩ mũrata wakwa mũno Kĩaraho, nake nĩ mwena wa Jubilee. Nĩ tiguo? Na no toguo Kamũcĩ oiga marĩ na kwenya mwathurire na Jubilee gũkũ, na andũ a Karaũ mũrĩ a bata mũno. Ona arĩa angĩ matũtiga inyuĩ no mwatwendire oro ũguo twahanaga, nĩguo? Ngai witũ amũrathime. Ndarĩ kuo nja wa bũrũri na nĩanjĩrire njĩre Waiganjo nĩakenete mũno nĩ kũnyitĩrĩra itũũra rĩrĩ na njĩra ndĩmũhe ngeithi cianyu. Nĩ mwaciamũkĩra? Na nĩ njũkire na mũthuri ũyũ wĩtwo Mike Sonko, nĩ mũĩ nĩ gavana wa kũrĩa Nairobi, onake ndekũmenyaga kũrĩa tũrathiĩ, ndĩmũkururirie ndamwĩra oke tondũ nĩ mũrata wakwa. Na mumenye ũrata wĩ ngarama, ithuĩ mũtiona ndege nĩ yoka na yathiĩ, tondũ yuma na mathaa marĩa tũkire na ndege ya mbere Twathi Nyĩrĩ yathuka, twaheo ndege ya kerĩ yatũiga kũrĩa yacoka, ĩno nayo twerwo ĩgũtue kũrĩa tũcokie Nairobi. Ndauga njetereirwo nĩ andũ akwa Waiganjũ, andũ a Rũriĩ, kaba njũke njiguo haha njoke na barabara. Nĩ mwakĩona ũrata nĩ ũrĩ ngarama nĩguo tũikaranie na inyuĩ. Na wa mbere nĩ kwĩra Waiganjũ nĩ ngatho. He mũndũ waiga ti andũ aingĩ ona arĩa me mbeca aheani, nĩ mũtiũĩ ũguo, na nĩ ũndũ umĩte ngoro-inĩ, ti ũndũ wa siasa kana maũndũ marĩa mangĩ, no kuona ũndũ ta ũcio maũndũ maya nĩmo megũtũra ũtũre ũgacĩrĩte na Ngai akũrathimĩte we na bamĩrĩ yaku. Wa kerĩ njoke Waiganjũ, ndaigua ũrĩa andũ aya makwĩra, ĩĩ no rĩu we tamba ũthimĩre andũ aya rĩmwe aya nĩngakũhe ũhoro wao kahora, no ũngĩmeka wega ũngĩkenda ũndũ nĩ magakũririka kana tiguo gũthiaga. Pastor Anwar Lawrence, ndiũĩ bamĩrĩ ĩyo harĩa ĩrĩ ya mũtumia ũrĩa tũrateithia, tondũ eku o me hau ona ke maikare oro hau marĩ, he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, nĩarutaga kĩara-inĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre nane we wĩ Ngai na ndũhana ũka Jesũ ũka Jesũ ũyokirĩrĩ ngoro yakwa orie mothema. Nĩ muona nĩ kwao kwagwa ndege, atĩ nĩ kwao kwagwa ndege. Nĩ mũrĩ mwarota gwake no kũgwe ndege, nĩ mũrĩ mwarota ona itũra rĩrĩ no atũme atĩ mũke gũkũ nĩ ũndũ wake. Kaĩ mũgĩthakaga na Ngai. Tugaga atĩrĩ, Jehova nĩ atũgagĩria ĩ menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. Atumia itũra rĩrĩ mũndũ rĩrĩ mũtumia ũyũ na twana tũtũ, na rĩrĩa marĩbatara ũndũ tondũ Waiganjũ rĩu nĩ atuĩka mũrata wa mũciĩ ũyũ, mũtwĩre kana nĩ twana tũtũ ongorwo nĩ tũgũtwarwo cukuru, maũndũ marĩa mangĩbatara no nyende kũrũgama na mũciĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũrata witũ na Waiganjũ, tondũ Ngai no ambararie mwana ciana ici mũrona haha. Na we ũkuĩte ngoro mũthenya wa ũmũthĩ, we wonaga ta hatarĩ kĩndũ kĩngiuma kwanyu, mũngĩmenya rũgano rwakwa na twa mũirĩtu ũyũ wĩtwo Liz haha mũrona, wauga arĩ PA wakwa. Liz nĩ mwana wa ndigwa ndarĩ aciari, na tũgĩcemania nake, twacemania atarĩ na aciari na ngĩtuĩka mũciari wake na tũgĩtwarana. Ngwenda kwĩrwo na njamba njĩthĩ ĩrĩa mwĩ haha, mwĩrutagĩrei mũciĩ ta ũyũ woka ũgĩakwo, mũgoka mũkerutĩra. You never know harĩa Ngai agakũrehera mũndũ, your destiny connector. Tĩtiguo tũhoere bũrũri witũ, nĩ mo ithuĩ tũtiendete mbara. Niĩ ndarĩ wa Azimio Ndamu na nĩ twagũire hagĩcora kamũndũ na Ngai agĩtua arĩ o Ngai na tũkĩiganĩra, na no inyuĩ mwatwĩkire ũguo kana ti inyuĩ? Nĩ tiguo? No nĩ ũhoro ũcio wathira, gũtirĩ rĩu gĩtĩ vacant, itĩ ciothe ciĩna ene. Na ũndũ ũrĩa tũngĩka twĩ ta itũra na twĩ ta bũrũri na twĩ ta rũrĩrĩ, nĩ tũnyitane hamwe, tũcokanĩrĩre, tũmũrutĩre wĩra, kana tiguo? Na tũhoere arĩa me itĩ-inĩ Ngai amahe ũgĩ, tondũ gwathũka ũgũthũkĩra andũ o. Ũmũthĩ twatinda na mũtongoria witũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, tuma nake Nyĩrĩ na nĩoka kũrĩa gwake Munya, na nĩndamwĩra nĩtũramũhoera mũno. Na twauga siasa ciathira gũtirĩ rũmena, andũ magathiĩ na mbe, kana tiguo mũkwenda andũ aitũ? Na mũno kĩrĩma twĩyende, tondũ wona twemena nĩ tũkũmenwo nĩ andũ kĩ. Nĩ twaiganĩra ũguo? Ndĩrenda tũrĩkĩrie hau. Concerned ndiũĩ kana nĩ muma na rwĩmbo mũkwenda kũina, ndikamũrenge. Anwar Lawrence no ũtongorie gĩcebaũ kĩmwe, na ngĩka ũguo ngũkorwo ngĩta mũthuri ũgwĩtwo Mike Sonko. Sonko, nataka kukaribisha. Oh, na nimeona pia mheshimiwa Sicily, mama wa nguvu. Hebu mpigieni makofi mazuri. Huyu mama ni wa hapa kwenyu na twatũrĩte nake SES wakwa wa health, na arĩ mũtumia mwega mũno na wendete andũ na mwĩnyihia, nĩ mũtumia mwega mũno. Thank you for coming, ona nĩ gũka gũsupport Waiganjũ. So nataka ukuje hapa ili usalimiane. Kĩrũganio kinyire ndũgũgĩũka haha onawe kĩrũgame haha. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonire, gũtiarĩ mũndũ yanyonire. Mukayo wakwa rĩrĩa ndakaya waiguĩkaga tarĩ inegene. Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro. Ndehingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire. Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire ũcio nĩguo ngĩanjũragire. Thank you so much. Thank you. Nĩ twagatha Ngai nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ. Tũkwenda kĩrũga ũgeithanie uge kaũndũ ndagĩka ĩmwe. Tũnengere Mike Sonko. Haya. Naomba tafadhali Madam Sicily. Haya, asante sana mheshimiwa wetu Mheshimiwa Shabina Chege, Governor Sonko, Mheshimiwa Sicily, mgeni wa heshima ambaye tumesindikiza hapa Mr. Oigajo, na andũ aitũ othe mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku, niĩ ndĩ MCA kũrĩa gwĩtagwo Cinga, na Cinga ĩrĩ kũrĩa Othaya. Ngacoka president witũ na mũnini wake magathura kĩama-inĩ gitũ kĩa UDA NEC yakĩo kũrũgamĩrĩra ma MCA marĩa mothe mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Kenya. Koguo tũgĩũkĩte haha ũmũthĩ kũrehe bwana wa Iganjo, noguo mũheshimiwa Sabina uga. We mam, tũkamakio nĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ. Thĩ ĩno ĩna ngerekano ya andũ aingĩ mũno maumĩte handũ hatarĩ kĩndũ, na Ngai akamambararia ona magatuĩka andũ a gũtongoria thĩ ĩno. Githĩ tiguo? Ona president ũrĩa twĩ nake aumire o kũrĩa thĩ na rĩu nĩ president. Twana tũtũ tũgũthoma tũtũ tũrĩgũkuaga gũkũ na ngari tũkĩmwĩkagĩra harambĩ, kana tiguo? Githĩ tiguo? Eni nĩmaiga twana inyuĩ na mũtuĩke ambunge na mawakiri na mandagĩtarĩ. Kwoguo niĩ ngakenda gwĩtanio na ũndũ ũcio, na mũgambo wakwa wa mũico ndũkĩenda kwaria mũno anene marĩtie, no gũkĩmwĩra mbara ĩno mũrona tũtongoretio nĩ deputy president witũ mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, tũmĩkĩrĩre mũno ũhoro wa andũ aitũ gũtuĩka nĩo marĩrehagĩrwo thumu wa chemicals atĩ nĩ njohi, ũcio tũrege biũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Tũrege biũ, githĩ tiguo? Na rĩu nĩ wega mũno tondũ nake mũheshimiwa Sabina rĩu nĩwona nĩ arokire mwena ũyũ, nĩ twagianaga nake mũno ngĩmwĩra thirikari gũkũ ĩrĩa William, no rĩu nĩwona nake Ngai akĩrũa ciama nyingĩ, rĩu ithuĩ Sabina hapa zote, githĩ tiguo? Na Ngai atũteithĩtie tondũ president ararĩ gũkũ wodi ĩrĩa ndungataga wiki ĩno mena deputy president, atĩ makauga gĩcigo gĩkĩ mabara maitũ, thitima citũ na maũndũ mothe makwenda matwĩkĩre nĩgetha na ithuĩ twĩkinya harĩa 2027 Ngai atũkinyĩria tuge Ruto Gachagua tena. Asanteni sana, Ngai witũ amũrathime. Aya, watu wa Olkalou muriega. Muriega rige. God is good and all the time. Asanteni sana. Tumekuja hapa leo na rafiki yetu Mheshimiwa Sabina Chege kuja kusupport Bwana Waiganjo kwa hii Paul Waiganjo Foundation. Na mimi nimeguswa na hii kazi ambayo Waiganjo wanafanya. Mnajua mimi hii ndio mambo ilinisaidia mpaka nikaanza nikakuwa mbunge. Nilikuwa na foundation kama hii inaitwa Sonko Rescue Team. Si mnaijua hiyo? Mumeisikia hiyo? Kwa hivyo mimi ningependa kumwambia Bwana Waiganjo, endelea na hiyo moyo. Uongozi unaanzia na mashinani pale grassroots, kusimama na watu, kusimama na watu yako, uendelee kusaidia watu yako. Nimeelezewa hii historia na Mheshimiwa Sabina Chege tukiwa kwa chopa kama tunakuja, nikasema hebu twende nikasikie. Mimi najua si Mkikuyu, lakini mabibi zangu wengi ni Wakikuyu, marafiki zangu wengi ni Wasapere. Pale Nairobi kama una Wasapere hakuna mahali unaenda. So mimi nimekaa na Wakikuyu vizuri miaka mingi. Hata kwa zile kura ukisikia Sonko amepata karibu 1 million votes, mingi zinakuwa kura za Wasapere. Tunaita Wasapere kule Nairobi. Roysambu nakuwa na over 90%, Kasarani over 90%, kwa sababu mimi sichagui, siangalii kabila. Foundation yangu inasaidia kila Mkenya, Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii, Mluya. Kwa hivyo mimi nimeguswa, na kwa sababu ya wakati mimi sitaki kuongea mambo mingi, lakini ni kuencourage rafiki yetu Paul, endelea na huo moyo, na ukiendelea hivyo the sky is really the limit. Kwa hivyo mimi nimefurahi, nimeona pia Mheshimiwa Sabina Chege amepeana contribution yake. Kwa hivyo nimeona huyu mama hii chakula akimaliza, nitaka tupange what is next, asikwame. So kwa sababu ya hiyo, na mimi unajua ni mtu ya kusema na kutenda, nafanya mambo hapo kwa hapo. Sawa sawa. Tutajadiliana na Mheshimiwa Sabina Chege na Waiganjo nini tutafanyia umama ikuwe permanent solution ya umaskini wake. Asimalize hii chakula alafu arudi kwa shida. Kwa hivyo saa hii ninavyosimama hapa, nitachukua hii simu yangu. Nataka huyu mama afunguliwe, hata kama ni biashara ndogo, hata kama ni kioski kidogo, si ndio? Na kwa kuanzisha hiyo kazi, saa hii nitatumia Mr. Waiganjo 60,000 Kenya shillings through M-Pesa. Na unajua sisi ni watu wa kufuatilia. Kesi zangu mimi siwachi. Niko na kesi za over 20 years na bado nafuatilia. Kwa hivyo napeana hiyo pesa saa hizi, na Mheshimiwa, Mr. Waiganjo utaangalia ni biashara gani atawekewa. Akiendelea vizuri nitaongeza ingine 100,000. Kwa hivyo utanipatia namba yako, message ingia hapo saa hii. Hakuna mambo ya kesho ama baadaye. Aya, tuhure rucunkuru hirwega. Nimwakena. Na ndekwiharirie, korwo ni ekwihariirie. Aya. Riu ani we ni uremirwo ni kuina. Haya, asante. Thank you. Nĩ ciakinya. Ĩ. Hũrĩra icũngũ Ngiri mĩrongo ĩtandatũ cia Sonko ciĩ thimũ-inĩ yakwa, nĩgetha mũtumia ũgwĩtwo wa Kĩu ambĩrĩrie biacara, nĩgetha nake athere. Ugai Sonko arathimwo. Ugai arathimwo rĩngĩ. Asante sana Mheshimiwa Sonko. Hayo mambo mengine nitafuatilia mimi mwenyewe Nairobi, na tutapangana na wewe kuhusu maisha ya hawa watoto, kwa sababu Mungu alituleta hapa kwa kusudi lake. Nashukuru, ubarikiwe sana. Thank you. Asanteni. Thank you. Na to tũgũcoka na barabara kĩrũgania njĩra nĩ gũikĩrĩria kanyamũ kanini wa iganjo. No no ngorwo tũragũrĩte indo cia nyũmba. Nĩ ngwenda nani gũikĩrĩria mbeca icio cia Sonko. Nĩguo mũtumia ũyũ no agũre kabũri. Gĩtiguo. Ithe mbeca icio ndekũhota kũgũrwo na kagombe. Rĩu ingĩmuongerera na niĩ 20,000 nĩ ekũgũra tũbũri tũigana ũna. Thank you so much. Nĩguo ahote Liz na kĩrũga nao nĩ marenda kuongerera. Haya, mheshimiwa ũyũ wa kũrĩa Kĩnyona Mũrang'a nĩ mũrata wakwa, nĩ ongerera 10,000 shillings. Thank Ugai you. arathimwo. Asante sana. Rĩu rĩ twĩ ciringi 90,000. Wow. Aya. Amazing. Very good. Number 2, mheshimiwa Kĩrũga Thuku wa kuma kũrĩa Cinga Nyĩrĩ nĩ ongerera 10,000 shillings. Ũguo haha tũrĩ, Aya. our sister Miriam Wakiu ena 100,000 shillings. Waiganjo, 100,000 cash. ũtanarĩkia gũtara. Yes. Mũrata wakwa wa kuma Nigeria. Yes. Auga nake nĩ kuongerera ciringi 50,000. 50,000. Wow. 50,000 Thank you. Kenya shillings. Wakiu ena ciringi 150,000 haha tũrũgamĩte thaa ici. Asante sana. Na mumenye cikũigwo bengi. Yes. Kwa matikamũkore ũtukũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtigwo gũkũ na tondũ no nginya tũmũgitĩre tiguo. Ici ndĩrathiĩ nacio Nairobi. Waiganjo no ũrainũka nacio. Atĩ kangĩ andũ megũka kũmwĩra hwaĩ-inĩ nĩ ũtigĩirwo. Nĩ tiguo. Nĩkĩo twainire atĩrĩrĩ, Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ. Ta ici ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ithuĩ ũcio tuwe Ngai. Ithuĩ ũcio tuwe Ngai. Mheshimiwa. Icio tũkwĩrĩtwo nĩ mũrata wakwa kuma Nigeria 50,000 nĩcio Yes. ici. Thank you so much. Thank you. Hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mheshimiwa Njoroge wa Kĩboro kuma gwitũ Kanjuĩrĩ nĩ ongerera ciringi 5,000 na tũtirenda pledge, tũracienda haha ekũ arehe mbeca icio na ihenya mũno, cirehe. We wĩna namba yakwa ya thimũ, citũme thaa ici nĩgetha ndangathe. Thank you. Cia Liz nĩ ciakinya, cia Kĩrũga ndiraciĩhoka, reke ndĩcirore. Meshak Thuku 10,000, Liz Mbogua 10,000, ciaku nĩ ciakinya. The Lord bless you my brother. Hũrei Mheshimiwa Thank you Kĩrũga so nĩ arehe much. 10,000. Mũhũre irũĩ rwega. Na wendo mũnene wa kuma kũrĩa Cinga. Na nĩtũrarĩ kwao. Na tũrona nĩ njamba kũu kwao. Very good. Waiganjo nĩ warĩkia? Ndĩrenda gũ confirm mbeca icio. Aya. Nake mũtungatĩri wa rũĩ kuma kũrĩa Waithaka nĩ ongerera na 2,000 Kenya shillings. Thank you so much. Haya, Mheshimiwa Kĩboro, mbeca ciaku nĩ ciakinya ciringi 5,000. Thank you. Andũ a rũriĩ nĩ mwakena? Nĩ mũrenda tũrĩ cera rĩngĩ? Ũyũ tondũ mamu etagwo nyina wa B na nĩ wa harĩa hetagwo hau ha Agnes. Nĩ neighbor ya Kamoshe gũkũ All Kalau Town. Yes. Na gwa cicũ itũ nĩ harĩa kĩanda. Nĩ muona gwa Gathai? Nĩ mwĩ kwa Gathai? Gwitũ nĩ kwa nyina Agnes kũu mũciĩ ũcio ũngĩ. Nyina Agnes, nyina Josaki, nyina Joyce, kwa Wanjirũ. Nĩ mwĩ Wanjirũ ũrĩa ũrĩ handũ ya harĩa? Yes, kũu nĩ kuo gwitũ. Thank you. Na Thank you so nĩngũheana much. 10,000. Wow, thank you so much. Nake Bill Happy Ye wa Sabina nĩ ongera 10,000. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ngigĩ kuma Kaimbaga nĩ mũrata wakwa tondũ niĩ nĩ ndutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda. Ĩ mũtiũĩ nĩ tũrutaga wĩra na Brico Homes. Tũrutaga wĩra nake, nake nĩ aheana 2,000 Kenya shillings. Semeni abarikiwe. Thank you so much. Nĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ. Rĩu rĩ, ngwĩciria andũ a twĩ Nĩguo haha rĩ, marĩ andũ rĩu no tũcoke thutha, Mheshimiwa Sabina, tondũ nĩ twarĩkia. Na ndũhana mũndũ. Yes. Aya, Irene kuma Uhuru, another 1,000. This is your 10,000. I trust you. Ũngĩrareka tũine mbia ciũke. Nĩwe ũrutaga. Nĩkĩ atumia mataraina? Ndĩtimũkene rĩrĩa tũgũkorwo rũciũ tũgoka kwanyu kwĩna kĩũndũ kĩega. Na ndũhana Wengio mbia nĩ cioka. mũndũ. Hena mũrata wakwa ndĩrokire nake gũkũ kuma kũndũ gũgwĩtwo UK, UK kũrĩa London. Aigua nĩ tũroka gũteithia mũtumia, nĩ aneana 10,000 shillings. Rũgama wĩke ũguo nĩgetha andũ makũmenye. Haya, thank you so much. Haha hena igana wĩtagwo tũ mwanake ndũng'ũ wa Beni kuma kũ wa Bethi ũinagĩra kũ ũinagĩra kũ gũkũ. Haya, nĩ wongererwo 200, wĩna 300. We wĩinaga nyĩmbo ciaku ciĩkũ? Haya, nĩ ũkũheo nafasi, no nĩ aruta ciringi 100. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo rĩ arorire andũ makĩruta mbeca na ti kwĩyonania tweyonania, akĩona ngoro ya mũndũ warĩ na gatururu. We Ngai arokũrathima, arotũma ũtũre wĩ mũtongu, ũrotĩo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Amen. Ona thĩ ĩno yothe. Amen. Nyĩmbo ciaku iromenyeka. Amen. Ũrothi nginya Amerika, niĩ ndanathiĩ nĩ ũndũ wa nyĩmbo. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, we nĩ watonga, thiĩ narĩo ũkona muoyo mwanake. Na nĩ wega tuge mheshimiwa Faith, nĩ ndĩrona hama cia ngaf gũkũ, onake nĩ anyitĩrĩire Waiganjo. Mũmwĩtaga mami mwega, atona niĩ ngwĩragwo mũhaka nĩ akĩragĩrio, gĩtuĩka ndĩmũhe ngeithi ciake. Thank you kũrĩ mheshimiwa Faith na obici yake nĩ ũndũ onake wa kũnyitĩrĩra mũciĩ. Ngai witũ amũrathime. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa kuma kũrĩa Uhuru, nake nĩ atũtindĩka na 1000 shillings. Etagwo Nyina Wanja, ubarikiwe sana. Haya, kwa hivyo hawa wengine wote waketi chini, hata nyinyi wageni waheshimiwa, tafadhali karai haria nigetha tuthiĩ na mbere na program ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia ũrĩa ũheire maitũ cuka ũyũ agĩre na ogĩranie hamwe na ngiri. Ĩ ũcio. Ĩni. Thank you very much. Tũtigĩtie gĩcunjĩ kĩnini mũno. Waiganjo. Mũtumia etagwo Nancy Wangũi wa Kariũki. Nancy Wangũi wa Na nĩ wa Kariũki. itũũra rĩrĩ. Na nĩ ahe wake ngiri ĩmwe. Thiĩ ũmwĩkĩrĩre thimũ-inĩ ũcio kwanza, nĩgetha ambie kuona nĩ ciambia gũka. Thank Thank you you. so much. Asante. Ngwĩciria rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno andũ a gũkũ gwitũ Nyandarũa, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nja ciakwa ya nduthu, mũikare hau na mũtikanyegenyũke. Nĩ ndĩramenya inyuĩ mũrĩ andũ akwa na nĩ mũĩ ũrĩa tũtwaranaga, na githĩ tiguo? Mimi nitawaletea mpaka Mheshimiwa Sonko, tuongee na nyinyi kidogo, tupange mambo tafadhali, sawa? Lakini mtulie hapo Haya, nataka nimuite kwa heshima kubwa sana Honorable my sister Ogoto Sisiri Kariuki. Gũtirĩ ũndũ atamenyaga wa progress ĩrĩa ngoretwo ngĩka gũkũ, na nĩ niĩ nĩkarĩnjaga mũno na gĩtĩo kĩnene. Maitũ nĩ tũkwendete. Maĩ marĩa tũnyuaga gwitũ Ngorika, andũ a Ngorika nĩ aira atĩ gwitũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ twagĩa maĩ, no hĩndĩ ĩrĩa warĩ minister wa maĩ, ithuĩ thĩna wa maĩ watuĩkire ndeto na ng'ano. Ngai akũrathime. Waya kwĩra gũkwĩrwo nĩ andũ, na nĩ wega ngwĩre wĩ muoyo ũmũthĩ ũrũgamĩte mbere ya andũ aya, mawe tiga nĩ ithuĩ, we Ngai agĩkũhũthĩra ndemu iria watwenjeire gwitũ na marima ma maĩ, ithuĩ tũkuga tu Ngai akũrathime. Andũ a Ngorika mũrĩire ũhoro ũcio? Andũ a Ngorika nĩ moĩ, gagũkũrũrie niĩ ndiũĩ, no gwitũ Ngorika umetufanyia, lakini tunashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Karibu mheshimiwa.